Mwago wa Safaricom wasambaza furaha na Safaricom hii krisi uhurirwe Shafi ni murugamiriri munene wa kambuni yo Peter Ndegwa no kunine ihinda ria thikũ 6 guthiũrũrũka matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũingĩ nĩ ũgeire na mweke wa mwanya wa gũcemania na munene wa kambuni ya Safaricom hamwe na mũrũgamĩrĩri wa mitambo na radio cia Royal Media Services Fred Afune. Mũingĩ ũkĩheo iheo itiganĩte rĩrĩ mambura ma thigũkũ makiria gũkinya. We want to reward our customers. We want to celebrate our customers for being with us for 24 years. We also want to educate our customers about our products, about how to ensure that they guard their money and also data from fraudsters. But also we want to reassure our customers that their data is always safe, secure, and also our network is always on. Wananchi wametupokea kwa njia nzuri, wakisikiza vituo vyetu vya radio na televisheni pamoja na partners wetu Safaricom. Tunapatiana zawadi, tunasambaza furaha. Watu wamefurahia kila mahali tulikuwa, kwa hivyo tunatarajia Nairobi pia. Sasa wiki hii tuko Nairobi. Kuma hau mũthabara ũcio ũrorire mwena wa Dagoretti Corner kũrĩa mũingĩ wĩyumĩririe na gĩkĩro kĩnene kwamũkĩra iheo mama arĩ hamwe na ngũkũ. Andũ a marika mothe nĩ meyumĩririe kuma nini nginya akũrũ. Niko mshindi wa kuku, t-shirt. Imagine. Tumekaa na watu wa Safaricom, ukitaka pesa mkopo wanakukopesha. Wameleta ile kitu inaitwa pochi, mtu kureverse pesa yako haizi reverse. Sasa kumaanisha Safaricom wanalinda sisi kama baba na mama. Makiria yoguo mũingĩ nĩ ũcanjamũrirwo na nyĩmbo na kũgĩa na mweke wa gũcemania na amemerekia matiganĩte a kambuni ya Royal Media Services. Tunasambaza nini? Mũthabara ũcio nĩ ũcokire kũrora Kangemi kũrĩa onjoria na aikari a gĩcigo gĩkĩ hamwe na Mountain View ũmũthĩ magĩrĩ na mweke wa gũkena na gũkũngũĩra hamwe na Safaricom. Mũthenya wa rũciũ mũthabara ũcio ũkarora mĩena ya Kahawa Sukari, Zimmerman na Gĩthũrai. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.